Hivyo ningetaka kusema kwa wale ambao wameandika maneno mengi sana, mumeona bibi wa kwanza wa John, Sabina na Caroline. Wale ambao mumesema niko na mtoto na Matthew, mungemuona hapa na mumeona watoto wake wote. Wale ambao walisema mimi nilikuwa mpenzi wa Matthew, sisi wote tumekuja hapa kwa sababu tulikuwa tunampenda sana. Tũkĩte nĩ tondũ wa kwenda John, no niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ mwendwa wa John wa hau hangĩ mwĩciragia. Na nataka kusema nikiwa hapa, Your Excellency, kwa sababu wengi wanafikiria watatumia hii nafasi ambao pia ni maadui wa kisiasa ili waandike magazeti. Na kweli, Your Excellency, nimekubali hii magazeti ni ya kuandika, ni ya kufunga tu nyama, si ya kazi ingine. Wameniandika kutoka front page, wameniandika maneno mingi, lakini nashukuru kwa sababu hawa mama wamesimama, na vile tumesema, we would not have liked to embarrass John when he was alive. Kwa hivyo wale ambao wanaandika kwa social media, wale ambao wanaandika kwa magazeti, please know John de Matthew has a family. And please also know, apart from being in politics, I am also a mother and I have my family and I demand my respect. Kwa hivyo yale mengi ambayo yamesemwa, nitaimaliza na nyimbo mbili za Demetrio. Ya kwanza alisema, nĩ ũndũ wa menye menye, nĩ ũndũ wa curucuru, rũgũrũmaga kĩrĩria gĩtheri na ndeto cia ng'ania ta icio mararagia, na ingine, kĩrĩndĩ gĩtihinyaga wanya gũthiĩ witũ, ndeto ciaku cikũmagomeria John wana wĩra, mĩtheko magũthekagia ndiumĩte ngoro-inĩ, kuona nĩ Jesu mambire ndũtigane nao. Kwa hivyo, Your Excellency, tumekush